Rĩu hena ũhoro ndaigua ũhoro wa kũhoya irua na ũhoro wa kũhoya irua nĩ wa o nginya. Nĩ wega mwana kũhoya irua mamawe tondũ kĩrathimo kĩa mwana kĩna mamawe. Angĩkorwo ti nyina etagwo mama nake nyina etagwo maitũ. Ũyũ nĩwe maitũ. Tũngĩkorwo twĩ ciana 10 maitũ nĩwe wĩna maitũ. Nĩwe ũĩ ciana ici ciothe nĩ cia mũthuri ũyũ. Koguo nĩwe wĩna maitũ. Nake mama etagwo mama tondũ wĩna mama. Thakame ya maitũ nĩ ĩmwe na mama. Maikarire ndemwe na maitũ. Koguo gũtirĩ hĩndĩ mũngĩũranwo nake. Na nĩkĩo akũrutagĩra igongona o rĩrĩa ona maitũ angĩkũrutĩra. Koguo athiaga kũhoywo irua na nyambe njĩre andũ ti gũthiĩ athiaga irua gũthiĩ kũgũrwo. Irua nĩ gũthiĩ rĩthiaga kũhoywo. Mũgĩkũyũ akauga mũihwa ndaimagwo karũnyeni. Mwana wa mwarĩ wa nyũkwa ndangĩũka gũkũhoya irua ũmwĩgũmĩre. Ũmwĩre no nginya arehe mbũri 5, no nginya arehe gategwa. Na rĩngĩ tondũ arerwo ũguo ona ithe we mwene ndarĩ nginya mbũri 1. Koguo kũhoywo irua kĩndũ ũngĩhoywo nĩ mũndũ nĩ ũheanaga ũngĩenda. No kĩrĩa ndĩrauga ona akorwo nĩ rita ĩmwe ya iria oka nayo. Kĩrĩa oka nakĩo ya. Ũru no gũgĩthiĩ kũhoya irua ũtarĩ na kĩndũ. Na gũtikĩrĩ mwana ũngĩkĩaga kĩndũ. Irua rĩthiaga kũhoywo ũthoni. Haha he andũ makũnyita. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkinya woire mũirĩtu wene ũreretwo nĩ nyina wega agathomithio agakũra agakinya no atuĩke mũtumia wamuoya wathiĩ waikara nake nginya mwaciara ciana mwana ũmwe 2 3 wacoka nginya kĩhĩ kĩmwe mwaciarire rĩ nĩgĩakinya kũrua rĩu ũrathiĩ kũrĩa gwa thoni aku tondũ mama rĩ githĩ ti nyina na mũkaguo githĩ kũu ti kwagĩrĩirwo nĩ gũtwara mbũri mwate na harika no thiĩ ũhingũre thoni no racie we ndũrĩ waracio na kĩndũ ndũrĩ wathiĩ mũciĩ ũrĩa wathiĩ o gũkĩhoya ona ũgũthiĩ atĩa no kĩrĩa kĩho nĩ atĩ ciana iria cirarua rĩu cia mĩaka 12 ndũngĩra mwana thiĩ ũkahoya irua ona ndoĩ rĩhoya gwake. Koguo to no nginya atwarwo rĩ mwathiĩ kũrĩa ũthoni kũhoya mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩmenya mwathiĩ kũrĩa ũthoni ũkorwo nĩ ũthoni nawe we waku to mũndũ ũngĩthiĩ kũhoya o irua. Harĩ ũhoro ũngĩ Nyox onjũririe ũhoro wa twana tũtũ tũnini kana nĩ tũramenya kana nĩ kũrua twarua. Na nĩguo ndĩrauga ona tũrĩa tũkĩruĩte na thikũ 8 rĩ ona no kwĩrwo tũkerwo nĩ mwaruire tondũ angĩ ona matiũĩ kana nĩ maruire na magĩcokia merwo mwaruire nĩkĩ. Nĩkĩo ndĩrauga ona tũu twa thikũ 8 tũreherwo tũmatware kĩganda tũmahekĩrĩra. Tũtũ tũngĩ tũnini rĩ tũrarua tũgathiĩ kuonia tũu tũngĩ rĩ ate unajua vile nilikuwa naenda kufanywa tũgĩthiaga tũkĩonagia nyina rĩ ate mama nginya nyina nake agakaiguagĩra tha pole amekukata sana utapona. Ciana nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũmenyana nĩkĩo ndauga citige gũtwarwo thibitarĩ ti kũrwara ciĩ ndwaru nĩ kũrua cirenda kũrua twarĩrwo athuri. Athuri tio maragĩthiĩ kũruithia nĩ mandagĩtarĩ na hĩndĩ tũrauga mandagĩtarĩ nĩ mandagĩtarĩ marĩa tũhetwo nĩ thirikari ona Nakuru County nĩ tũhetwo thirikari ona thirikari ya Susan tũkaheo mandagĩtarĩ marĩa tũrenda. Mandagĩtarĩ marĩkũ Agĩkũyũ tondũ ona rĩrĩa tũrauga ciana itigatwarwo kanitha rĩ nĩ ndũngĩnjĩra ndware kĩhĩ gĩakwo kanitha gĩthiĩ gĩkarue na mũnjaruo tondũ no mararua rĩu onao Mũturũkana Mũmbarohia kĩ ndĩna mandũkũ kĩhekĩrĩra kĩa ũndũire witũ. Ũgũgĩthiĩ ũgũkĩheo kĩrĩa atũire erĩtwo Sunday school. Ũhoro wa Jesũ akĩrĩ na arutwo 12 ũhoro wa Mathani 10 ma Ngai kũu nĩ erĩtwo tũrenda ũkĩaruĩre kũrĩ athuri ambe amenye ti mwana ũrũrage na gũkũ nja ũkamũria wewe unaitwa nani niye ndetagwo Kĩmau kĩa dadi. Ciana nyingĩ ona ciũraga nĩ gũkorwo ciana icio itirerwo ku na mwana tũtimeraga maũndũ maingĩ. Nyũkwa wakwa etagwo nyoka biũ. Nyũkwa wakwa agageta yani nĩ igege twĩ nacio no rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire mwana ũcio tũtirenda amenye maũndũ maingĩ ona arĩa mena athuri acio mararuĩra kũrĩ athuri tũrenda mwana ũcio amenye njĩtagwo Kĩgoci wa Waimĩri. Ũguo mwana ũcio angĩmenya ũguo tu hau angĩakuga hau angĩ wauga rĩ
muhiriga niki riu aguthie kiendaga akagia na interest to ta riu ithuona gukinya guku kwaria horo wa kirira kia unduire witu turereirwo taoni nie ngwiciria na kirathi kiria ndathomaga kwaja kuma de primary kiari na ciana 30 ngwiciria gikuyu ringi ni 10 aya ngi othe ni ndurire Kuna kwa itu Rift ni Valley. Rift Valley no ni ndagire na interest ya kwamba kumenya nie ndiu na mugikuyu no na niki gitumaga njitwo mugikuyu ngarega gwitwo munjeru na ciana icio turenda ciambiririe haria thi tondu riria mwana emenye munini mwana ucio ndagacina thukuru niguo mwana ucio emenye munini gutire hindi mwana ucio akaima athuri gitio tondu kirira kwanja ni tugukinya kuria atiriri kiganda ni kirira kiriku ciana ciraheo tondu uyu ungitwarirwo haria dispensary atucokio muci aheo kirira kiriku niki aroka nginya kuruta thia akakuonia ciana iria ingi iria nginya staredu ona mwana ucio urakionio ndagugitigira ono utari kugerwo gerwo koguo ciana turuga cinengerwo athuri mundu acoke eke ati ni moria kiuria kingi mundu ndari na mama